O rĩrĩ nyina wa ciana icio inya aracendũkire nja nĩguo akahe guka wao irio o hau hakuhĩ na nyũmba ĩrĩa aratigĩte ahingĩra ciana ciake, nĩrĩo mwaki ũratuthũkire na kũhĩhia nyũmba ĩyo o ũndũ ũmwe na ciana. Egũkoretwo athiĩ itĩna ta rĩa mita 200 kuma nyũmba-inĩ yake kũrora gukawe wa ciana icio ũrĩa ũkoretwo arĩ mũrwaru. Ũhoro ũyũ ũnyitĩte aikari a Kĩũnyũ na kĩeha na kĩmako kĩnene, kũrĩa maugĩte marageretie gũthera ciana icio kuma mwaki-inĩ ũcio no mararemwo. No ningĩ mwaki nĩ wakorwo wĩ mũingĩ na kwa mũtino nĩ atĩ ciana icio cirĩ ciothe, ciana ithatũ cia tũirĩtu na mwanake na kana kamwe ga kahĩĩ, ciothe nĩ ciathira mwaki-inĩ ũcio. Kwahotekeka mwaki ũcio ũracũngĩrĩirio nĩ tawa ũrĩa nyina wa ciana icio aratigĩte akĩtie. Gatawa karĩa ka mũkebe nĩko tũgĩtaga kanyitĩra, tũreciria nĩko ganyitithia mwaki kana kagwatia mwaki, hihi kahutia cuka thĩinĩ wa nyũmba kana kahutia curtain. Igĩrĩ harĩ ciana icio inya irarĩ ciana cia mahatha cia mĩaka ĩna, acio angĩ mararĩ a mĩaka ĩtano na mwaka ũmwe na nuthu. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Caro Kĩnyugo Mwaũra.